Kanitha wa PCEA bũrũri-inĩ nĩ wĩkĩranĩire ngirimiti ya ũiguithanio na rũhonge rwa ũthuthuria wa mbegũ cia mĩtĩ KEFRI nĩguo gũteithia gũkinyanĩria kĩoneki gĩa kũhanda mĩtĩ bilioni 16 gũgĩkinyĩria nĩ mwaka wa 2033. Nĩ tũrakomiti mĩgũnda ya members yaitũ nĩgetha tũhande mĩtĩ mĩingĩ mũno ĩyo milioni 1 mwaka ũmwe, na wega nĩ atĩ KEFRI matũhe mbegũ na matũhe mĩtĩ twahanda yakũra mĩtĩ ya KEFRI nĩ itũ PCEA. Kũringana na modereta wa kanitha ũyũ Thego Mũtahi, kanitha ũkũneana mĩgũnda yao yothe ĩrĩa ĩikarĩirwo nĩ macukuru, mathibitarĩ, makanitha na ĩrĩa ĩtahũthagĩrwo guothe bũrũri-inĩ, nayo KEFRI kũruta mbegũ na ũtaaramu wa kũhanda na gũtumberia mĩtĩ. No rĩu thirikari nĩ ĩratũheire 169 million iria cigatũteithirie gwaka some 18 more seed extraction centers all over the country. Now as we talk now, nyingĩ nĩ kũrĩka cirarĩka, koguo twarĩkia icio seed extraction centers nĩ tũkũhota to increase capacity 100 tons per year, nĩguo by the end of 10 years tũkorwo twĩna 1,000 tons, because we need 1,000 tons to get to the 30% recover. Hĩndĩ ĩyo Mũtahi augĩte he bata wa anyiti itemi yothe kũiguithania mbere ya itua rĩa kũrehe irio cia GMO, agĩtũgĩria itua rĩa igoti rĩa kũrũgamia kũrehwo kwa irio icio. GMO ti kuga tũroiga tũtiramĩtuĩra cira tũkoiga ti njega, no nĩ tũheo ihinda rĩa kũmĩciria, kũmĩaria, kũmĩtuĩria nĩgetha GMO ĩgĩcoka gũka rĩ, akorwo nĩ gũka rĩ yũke na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kwa ihinda rĩrĩ rekei tũheo irio iria tũmenyerete, tondũ itũthũkĩire mbembe cia gũkũ, mwere na thabai wa gũkũ ititũthũkĩire, reke twambe tũrĩe cio wa mũira GMO ĩrĩũka. Mũbango ũyũ wa kũhanda mĩtĩ ũgũkuruhania etĩkia othe a kanitha wa PCEA. Tũmenyerere mĩtĩ, tũmenyerere tĩri, tũmenyerere maĩ, tũmenyerere nyamũ ciake, tweka maũndũ macio rĩ, kĩrathimo kĩa Ngai kĩ hamwe na ithuĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.